authorities that was ciumia igiri tu thutha wa kurekererio ni igoti cira-ini wa uragani uria mugomeire gavana wa Migori Okoth Obado ni ekorire hatikaine ningi riria Maobithaa a ruhonge rwa kuhurana ungumania mekire birigiceni mucii-ini gwake Nairobi na Migori magithana na wuira wa kuura kwa makiria ma shillingi billlion 2.5 kuma kaunti-ini ya Migori. Gavana uyu akuruhanitio no uhuthiri muru wa kigina kiria kinyitithanitio na akaunti ya ciana ciake bururi-ini wa Australia, Hong Kong, orodomwe na China. Gukiri uguo ruhonge rwa kuhurana ungumania ni ruhingite akaunti ciake na cia mutumia wake Helen Odhiambo. Kuringana na riboti iria tengimanitio igoti-ini ni ruhonge rwa EACC, Gavana Obado kwa ihinda rĩa miaka 5 ni ahuthirire shilingi billlion 2.5 na njira ya kuriha kambuni ya Janto Construction ni ihinda-ini riu kwigwatira utonga muingi utoikaine kihumo. Thutha wa birigiceni ino, Maobithaa a EACC ni mathire na maratathi ma mwanya kuma nyumba-ini ya Obado. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maciwadia wa Muriithi.